kwari ni mekuga ati tugwikira mbeu njithi ni tukumakuruhania no undu ucio ndukinyanagira maundu ni macenjetie kuma hindi iyo ni tungienda kumenya mubango wa Jubilee hari gukuruhania mbeu njithi Gen Z utongoria-ini na utongoria wa kiama ni uriku? Tucoke hau ukathutha tuge atiri TNA ri tondu TNA niyo yagicokire guciara Jubilee ri TNA ungirora the creation of TNA yes ya created ni mbeu njithi hingoyo mundu gwito Johnson Sakaja was a youth na ari a youth leader na niwe aheirwo mweke ucio wa kwambiriria TNA and at some point kithe ndacokire kuheo nginya nomination to parliament na I think at the time akoretwo the youngest member of parliament in history unless I am wrong. Na in 2017 onogirora the primary support kana base support ya Jubilee onayo yari mbeu njithi the generation of that time. Ona tungirora for example the communication machinery ya Jubilee kwanja 2017 I think ginyo muthio tigari uni tuge ati hingweo the leaders and the members of that communication team mari youth. No, of course, because of time now they are probably out of the youth bracket. Kogo dreda kugati Jubilee kana ona the Jubilee party leader Uhuru Kenyatta ri nyakoreto mundu wa support youth and the youth have reciprocated nani omakoreto makimu support from TNA to Jubilee. Kogo leo togyoka the current time ya Gen Zs na the late millennials the younger bracket of millennials. As it is already, they hold party leadership positions, Jubilee. Ogirora, the youth leader wa Jubilee is a younger millennial, unless I'm wrong. Kwena slots nyingi within the party leadership. I think there is even the deputy organizing secretary, unless I'm wrong, are your bracket in a youth. So, nejoe Jubilee no korona muvango wako incorporate now the Gen Zs. Digi korona ngajate ugo nugo magweka because they have a history. Uhuru Kenyatta has a history of working with the youth. That incorporation, I think, mashano momaudu mekwariri omuthi. You will probably see kwena tari uhena clip that was circulating about 2 days ago. Tukiona Secretary General Jeremiah Kioni akira someone on phone ati NDC no direde corona youth and young mothers. Dikwenda kuona ado mena jurishia white. Yeah, because that is a principle of he's just following his party leader. Ne principle ya Uhuru Kenyatta kunyitana na youth. That is something he has done. Kogo nejoona Jubilee ogwevanga youth agenda will be there na netokumeigwo muthi during the meeting. Tutanye Gen Z build the gatagatindica utongoria. Oh yes. Need I expect kuona makiheo slots, very good slots, leadership slots inside Jubilee. Todo at the end of the day 2027 I think is a revolution ya youth. Kogo modo angiaga kwe align na youth ri ndukevangena 2027 ono tigane no teti kabisa. Todo Gen Z and the youth bracket nio maratwarithia the current politics. As the older ones we don't kumahe guidance. No, the political agenda for 2027 is the political agenda for the youth. Kogo angikoro Jubilee ni renda kuikati ku align na the political agenda of the country
no mũhaka airline na mbeũ njĩthĩ. Okay. Without that is a total flop. Yeah. Na no turatanya of course mĩario na ndũmĩrĩri nyingĩ ciĩgĩmainie na ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Angĩkorwo Sandra nĩ ũkoretwo ũkĩrora no ũririkane report ya TIFA muthenya waira ikurari na report ya Infotrack. Na report ya Infotrack ironania ati 57% hari igana ya Kenya marauga bururi nduthiete wega no gicunjĩ kia 17 na mamwe ma maundu maingi maria marakorirwo makigwetwo ni uhoro wigie garama ya muturire angikorwo ni uhoro wigie wagi wa mawira angikorwo ni uhoro wigie mwathanire muru angikorwo ni uhoro wigie ungumania na maundu maingi muno maundu mege maine na motungata ma urigitani ta angikorwo ni SHA 15% ya Kenya marauga ndirathie wega. Ndiramenya kana maundu-ini maya maundu maya mothe ni maundu muikarite the ta Jubilee na mukoretwo mukiaririria uria megukuruhanio thiini wa ndumiriri yanyu muthenya wa umuthi muno makiria hoka ni garama ya muturire thiini wa maundu maya mothe ndagweta ri ni maundu mariko mwita Jubilee mekwiyumiria thiini wa ndumiriri iria cikurekererio muthenya wa umuthi. Gwiciria maundu maria makwaririo muno ni garama ya muturire, medical, SHA na maundu ma taxation. 2022 thirikari ino riria Ruto wa campaignaga ri atwirite ati garama ya muturire wi iguru ni undu wa wate subsidies na akiuga within 100 days ni agukagarurania maundu tugure mutu na 50 na 70 na akiuga ndagukoba uria Jubilee ya kovete you know national loans but tukirora ri ekite the exact opposite. Athie Japan agakoba, athie UK agakoba, athie America agakoba, athie China agakoba, oka Kenya no arakoba. Na bia icio ri tutirona kuria cirathi tondu gutire project ya bata irekika. Ona barabara iria ciakagwo ni Uhuru Kenyatta ri muno iria cia Mount Kenya ri citire ciarikio koguo tukioria bia ici ciothe cirathiko. So of course kutoka maundu-ini ma SHA health matters is very important. I know guti mundu ungiuga ati hingo ya Jubilee NHIF iti amuteithie. So I think kiria gikwariririo muthi ni ati Jubilee ni kuririkania andu riria Jubilee yari thirikari ri ni mwathiaga thibitari na mukona sure kiria treatment na mukona dawa riria kwari na subsidy iria yatwikaga ati ni Uhuru raia bia icio ri life was not as expensive. Mutu no ari expensive no nitukuririkana hingo there was a drought. Ici gutire na drought no mutu kire iguru. So those are the things that will be discussed. Jubilee ne kuririkania ne kwenda kuririkania andu. Remember during the Jubilee government. Todo for example Matiang'i agirugama na Jubilee ri egutwika again Jubilee government. So the question will be mogi compare Jubilee government na government ino ya broad based ri is it better? Would you want us to shoke haria twari eregeda tutwaririe thirikari on those principles of Jubilee? So I know cost of living, medical na mathomo. Todo free education ya Kibaki netera thario. Free education ya secondary ya Uhuru Kenyatta
niterenda kweherio. University angikora aciari aku matire mbia urionagira university view sasa tugithina uria marenda kuvanga. So I know those are the topics ati Jubilee ni kuririkania Kenya. There was free primary education, kwa ina free secondary education, HELB ni arutaga wega, umuthi gutire HELB. Na ka system karia kararehirwo ri is not even functional. Ona ni kurathondekirwo ndwika ni commission ya ku review kuti mundu we commission yo irarutire report kuga atia. So Jubilee will be out kuririkania andu the basics of life ni akoretwo in place wakati wa Jubilee. Yeah. Aya, nene tuona wona ndagweta kaundu gaka ndirenda gukorwo ngigweta ni ngwenda gukorwo ukiuga undu horo wigie Kenya gukorwo makigathikirwo magoti kihonia kianyu muri ta Jubilee handu ha magoti ri ni kihonia kiriku muri nakio kana mungikorwo nakio tondu thirikari ya Kenya kwanza ikoretwe kiuga ati no muhake gathike ki magoti kihonia kianyu kigikorwo kiriku no mbere ya ucoketio guo Sandra ni wega ngorwo ngiririkania mwirori wa Kameme TV ohoro wigie Stahili na Stahili yukite gutigirira ati niwe ni wakorwo ukigunika na iheo na ungienda thimu yaku ikuheage iheo ni wega tukorwo tugigucanura uria ungihota kuigira iheo nayo jishikia rewards urafatara o ku download Stahili app wike survey nini uheo data more internet more life na gutiri gweterera andu rarihio onake manyitanire na endia ido mwanya matuka athondeki ido itiganite we ukaheo rewards. Download Stahili app umuthe wikire special code Kameme FM o hau ukorwo gituguo na data bundles nigetha maundu maku magirire muno makiria. Turathi na mbere kunyitanira na Sandra Kimani uria ni mumemba kiama-ini kia Jubilee kuma county ya Kirinyaga niwe turathie na mbere gukorwo tukirunga maundu maiganona megimainie na kiama kia Jubilee na no turathie na mbere gweterera Kigomano Kia kajia iguru ya kiama kia Jubilee kiria kiratanywo gukorwo gigithie na mbere wona cihanda thaa 2:30 thaa 3 uguo mwandiki witu Maura wa Gunyania gukorwa gitutariria mamwe maria tufatie gukorwo tugitanya maria marathie na mbere ni ari kumekinyitie mweno cio koguo thie na mbere kwananiria hamwe na ithwe na ndeini citu cia muingi mwena wa Kameme TV Kameme TV Kenya X @Kameme TV Kenya YouTube twi live oro hamwe na Facebook thie na mbere gutucagura. Sandra ni gukoretwo ndakuria tiriri thirikari ya Kenya kwanza ni koretwe kiuga atiriri na President William Ruto muno makiria no muhaka maige mitaratara agikorwo ni horo wa kugathika magoti kuri ya Kenya nigetha makinyanirie maundu maiganona no mwita kiama kia Jubilee kihonia kianyu kigikorwo kirikiriko handu ha gukorwo mukigathikira a Kenya magoti kiheri. Kihonia kia magoti gwiciria Jubilee kwambiriria na kurora maundu maya ma SHA deductions cia SHA especially on the payslip todo back in the day on hingo ya Jubilee ri NHIF yari I think maximum 500 na NHIF no ya rutaga wira thina wa NHIF wari ati kwina aria maiyaga within the system not ati gutiari na mbia cia kuigana. That was not the problem. Kogo KK yacokire kugarura ikiuga ati rekei turehe SHA na tuongerere deductions na minimum ukore ati kwi mundu ura deduct nginya 3,000. I think the benchmark the maximum ne 5,000. Na ukompare na hingo andu ma deduct ko 500 na hingo no ya 5,000 ri nirio gutari dawa thibitari citirari ho citiraheo reimbursement in good time. Kogo of course Jubilee ne gucoka hau hasha and I believe
oria magwika, but of course relation is subject to discussions and mivango ya the economic team within Jubilee, yes. Who oria makuhota ku akoni ku reverse sha tondu menya kuriona legal implications na ko eti reverse ka within maybe the first 12 months Mukenya aguteithika atia, what will Jubilee do according to the law? Kogo kuriona investigation ya kurora how can we bring it down. Toka kweni maundu ma affordable housing, iyo nayo no deduction ingi. Ukona mundu in their on the payslip ni ana deduct up to 3,000 4,000. No ni mundu wina gwake, ko ni nyumba ni akite gwake, ako ni Kitengela kana Ngong kana ku no ni ararihira mundu ungi nyumba. There are a lot of pains in that. Yes. Again, unfortunately, maundu ta affordable housing, they're in law now. Kogo I'm sure Jubilee ni kurora uria ingihota ku reverse. Na akote ku reverse fully within the first 12 months. Niki magika within the law, kugeria guteithia Mukenya from that excessive deduction. Sandra, tutire twakorwo na ihinda ati thirikari iroka na mogaruruku maingi uguo. Maita maingi tuonaga ni maundu manini muno marehwo meru, na mamwe makonekana mari mega. Gwiciria Akenya ingi na mawoni ma Akenya ingi na ataramu ma utonga wa bururi kuringana nao thirikari ya Kenya Kwanza ni yokire na mogaruruku maingi muno makiria na maingi makonekana mari makuhatiriria Mukenya. Ndiramenya kana noguo wauga atiriri ti kaundu kahuthu tondu ririkane ati gucenjia maundu maya ari no muhaka maringane na kuringane na watho tondu nigetha na maya makorwo magikinyanirio ri angikorwo ni uhoro wigie igoti ria nyumba, angikorwo ni uhoro wigie shift hena maundu maingi muno magereire igoti-ini na mamwe ona mario igoti-ini nginya muthi uyu. Koguo ni challenges iriku kana moritu mariku mura envision tuge ni thirikari ni Jubilee kana ona kiama kiria kingi hihi kingikira utongoria-ini hari kugeria kugarura maundu maya na kugeria kurunga kiwatho? Moritu ni mariku mangiyumiria? Morito maria mangiumiria ni macio ma watho. The law tondu nayo KK ithiete kagarurania maundu tariu sha uririkane regetha sha kana shift etuori mambire ku gwita gwatia to cancel out NHIF. Yes. Koguo ndongiuga ati ni ugucoka NHIF tondu NHIF riu ri kiwatho ri is non-existent. Koguo Jubilee yacoka ri itingiuga ati we are going back to NHIF. Gutire NHIF gisheria. Koguo tutingicoka hau. Tutingicoka hau, but unless thirikari ya Jubilee icoke riu that legal motion ithie bunge icokie NHIF riu icokie within the constitution. Koguo the law will be the biggest challenge. Maundu maria KK ikite ni maundu manene muno. Gucenjia kiwatho will take a long time. No ririkane still ugo turauga kuri ona kiria cases cia igoti-ini mugikarikia na igoti regetha riu muoyo undu ucio mutware bunge is another story altogether. Koguo KK ni haraganitie maundu maingi muno na Jubilee ni gukorwo na wira munene wa kugeria gucokaniriria some of these changes koguo ndigwiciria Jubilee ni kurugama yuge ati within 100 days we shall do, within 100 days I'm sure kwanza with Fred Matiang'i ta flag bearer ni ngugite hau kavere ati akoragwo very honest
agukwira no ndu utarenda kuigwa but angikorwo that is the situation ni agukwira. So I believe during the campaigns Jubilee will be honest at the maundu maya makoretwo me very deeply entrenched within the law. Koguo ni guku need time akoni 1 year 18 months 2 years maundu maya ma KK magigagaruro. Koguo andu nimekuri hari haisha for a little while on a Jubilee ingira te kuga ate Jubilee ti kugarura sha no it is in the process. Okay. Yeah. Uteti ni ucenjetie muno makiria na no urathii na mbere ucenjetie na gukonekana ta Mukenya na Wanjiku ta arataukwo makiria nduguthio muhenie na nduguthio mwiri uria ukwenda na etikiri uguo kana umutwarire 500 ugete tondu ni wamutwarira 500 riu ni agagwikiria ke kura UDA yokire na kaundu ka marenda guteithia na kwarahura Mukenya wa kawaida bottom up. Jamenya kana mwita Jubilee irarugamirira u na kuri aria makoretwo manyoteire Jubilee mure rebrand na njira iriku in terms of turoka kuri inyue tondu maya nimo maundu maria ici nicio priorities citu hari gutigirira twacitangikira tungikaigira 2027. I think Jubilee etiguka na ndeto nyingi ta iria twonire cia hingo ya hustler. Jubilee will retain honesty. Egukwira uma no matter how difficult. Tondu riu ni ukuona hingo ya campaigns cia 2022 ciari on the basis of hustler. Mutu wa boda mama mboga na acio riu ni ariganire. I believe Jubilee will just come na eririkania andu twekirio tugiko maundu maria mothe twekire ni maharaganie. So Jubilee kwamba kuikira icokanirie maundu maria maharaganitio which will take time, but in that same period of time nimekugeria guthondeka maundu ma tawatya garama ya wa muturire, cost of living. That is what I know Jubilee will give priority. First term ya Jubilee andu ni monire wira wa Uhuru Kenyatta tondu first term was very productive. Second term as Kenyans tukiriganirwo ati ni kwari na COVID. Tukiaga kumenya ati COVID kwari na drought na nikio tonire mutu ukihaisha thogora tukiona but tukiriganirwo wira uria Uhuru arutite first term. So Jubilee ego showcase what it delivered in 2013 and 2017. Even with COVID, Jubilee delivered. Todo o mani ati digweciria ne twakinyite handu ati ni twa importire mutu wa yellow. Jubilee did everything possible to make sure kwina mutu. It was slightly expensive, no kwari na mutu. So I think what Jubilee will come back to do kana na hingo ici cia campaigns, Jubilee will just be honest. Tutigoka na ndeto cia boda tanyire ndonge mathie ngere andu horo wa boda ringi. Tondu UDA ni ndakihenirie andu ngiciragia ati ni uma ndiraria.
So Jubilee will be more honest. And right now Kenyans may very enlightened. Na no tokugete hau kavere ati politics cia 2027 ni cia Gen Z. Gen Z urathe kumuheni atia? Gen Z agukuria kiuria hapo na hapo. Tuonire ka Gen Z gakiuria Rigathi wagacagwa kiuria kuria USA. A question that you and I tungiandika Facebook athomagire ku. But a Gen Z stood up kumwira atiri kiama giki giaku ri kario Mount Kenya getikurora the needs of other Kenyans. So that is to say Jubilee is also aware that the politics of now ni cia beojide ni cia Gen Z. Ona tutikauge beojide tumete Gen Z because that is the most aggressive generation that we have. Kogwo Gen Z ndogithe kumuhe ndeto nyingi ya gukuria ciuria athe kumwira horo wa bottom up ri agugwikira mathabu hau na agushonore. So the fact of the matter is whoever is going to go to campaigns now ndogithe na mushene ko ratwonire wa UDA. You just have to be honest with Kenyans. Yeah. Kogwo o mere maria the fact gukinyaniria. Yes. Maria mugufatara ihinda. Na mutika exaggerate. Yes. Jubilee is not in the business of exaggeration. Jubilee ekugoria gutarie. Mutirenda sha ni sawa. Shari ni tukagiria kumiruta. No mumenye sha right now watho-ini. NHIF iti existaga. Kogo by the time Jubilee kana thirikari rega igoka na Jubilee irumirire that mutaratara wa gucokia NHIF, it will take time. Okay. Yeah. Thegi muno Sandra, ni wega tukorwo tukiamukira bisha cia imwe kwa imwe kuria mwena wa Ngong Race Course mbere ya Kigomano kuu. Ndiramenyithie kwina atongoria matiganite marathie na mbere gwikinyia mifango itiganite no irathie na mbere kwarirwo uguo niguo maundu matarie mbere ya Kigomano kiu gia kiama kia Jubilee. Ririkana ni Kigomano kiratanywo gukorwo gigitongorio ni president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta, atongoria matiganite mwandiki munene wa kiama giki Jeremia Kioni ni egukorwo kuo oro hamwe na uria wari minister wa ugitiri wa thini Dr. Fred Matiang'i ni egukorwo guku. Tutiramenya ni mifango eriku egukorwo igithie na mbere kana ni egukorwo na ucenjania wa utongoria ucio wa iguru wa kiama kiu, na kana hii ni gukorwo gugitaririo makiria uhoro wegie no ukarirukia federa ya kiama kia Jubilee kihitahitano-ini kia president mwaka wa 2027. No turatanya hihi kuringana na uria Sandra akorwo agitutariria mogaruruku utongoria-ini wa kiama kiu kana party officials, hihi uhotekeku wa mbeu njithi na muno makiria rika ria Gen Z gukorwo magikuruhanio thini wa utongoria wa kiama kiu, na maya mothe ni mehaririria mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. No mbere ya ona tukinyetie uhoro wigi githurano kinene urikirikane kuri na ithurano nini cia mweri wa Novemba tariki 27 iri gakorwo igithie na mbere. Koguo hihi maya no mehariririe mao gukorwo kana kiama kia Jubilee gukorwo gikihanda thini wa grassroots kana kuria ground, na gukorwo hihi ni tawathi mweru wa kiama kia Jubilee. Ni tugukorwo tukigwa miario ya mutongoria wa kiama giki Uhuru Kenyatta. Hena maundu matiganite maria hihi kiama giki gigukorwo gikirongoreria kuringana na uria bururi ukoretwo githie na mbere. Ririkana kuringana na uthuthuria wa kambuni ya Infotrack gicunji kia 57 hari igana kia Kenya marauga ati bururi ndurathie wega na ni kumana na garama ya iguru ya muturire. Ucio ni umwe wa maundu maria mathumburite ya Kenya. Thirikari ya Kenya Kwanza gukorwo igathikite magoti kihiri kuri Kenya agikorwo ni horo wigie wagi wa mawira.
angikorwo ni uhoro wigie mitaratara imwe ya thirikari kana government policies, uhoro wigie SHA nyimwe mamwe ma maundu maria matakenetie a Kenya ungumania, angikorwo ni uhoro wigie mwathanire muru. Mau no mamwe ma maria a Kenya maraigwa mataiganire namo, na ni mamwe ma maria Jubilee gukorwo ikirongoreria, na kana aria megukorwo makirekereria ndumiriri ari ni hamwe na mtongoria wa kiama giki uria wari president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta egukorwo akirekereria gatagati ka atongoria angi. Koguo ni turatanya hihi tutiramenya ti uhoro wikiritwo mukonde, no kwina uhotekeku mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni egukorwo agikinyia ucio no undu wa gwetererwo. Tugukorwo tukiona kana ni egukorwo agikinyia na atongoria angi hihi aria megukorwo magikinyia thiini wa kigomano giki. Ririkana uguo ndakumenyithia mwandiki witu Mwaura wa Gunya ni egukorwo agikinyia mwena ucio ndagika o yothe nigetha akorwo agitumenyithia tondu eko ground, atumenyithie ni mariku marathie na mbere, ni atongoria ariku meko marauga atia. Hihi uyu ni wathi mweru wa kiama kia Jubilee mare rebrand na njira iriku, na ngurani yao na kiama kia UDA, na tukiuga ona ngwataniro ya Kenya Kwanza igukorwo iririku hari gukorwo makihe mwihoko a Kenya riri muturire uthiite na mbere kurituhira a Kenya aingi, garama ya muturire, wagi wa mawira mumothe ndakorwo ngigweta thie na mbere gutwarara hamwe na ithwe, no ndirathie na mbere kwamukira ndumiriri cianyu tugithiaga na mbere gukorwo tugieterera kigomano kiu muthenya wa umuthi, kigomano gia kanjo ya iguru ya kiama kia Jubilee. Sandra, gikorwo he undu mwe ureyumiria kumana na mateta ma a Kenya ni horo wigie ungumania. Ndiramenya ukiringithania, ngwiciria gutire thirikari itagumagirwo ni ungumania, ngwiciria gikiro nokyo gikoragwo kina ngurani. Ukiringithania tura compare miaka 3 ya thirikari ya Kenya Kwanza na tukiringithania na mwathanire wa Uhuru Kenyatta, matena mau meri miaka 10, ukiringithania riu nginyagia riu ri, ndiramenya uraiga ha Kenya Kwanza hoka ni ungumania? Kenya Kwanza kana ndimihete 10% ati bururi no urugamite na some semblance of peace. Onge compare Jubilee government hingo ya 2017 to 2022, onge compare the first 3 years na the first 3 years sha KK to be very fair no uge ati KK gutiri wira irutite todo tugirikana the first 3 years of Jubilee government kwari na COVID, okay, no kuriona maundu ta free education, no kwari na maundu ma NHIF, ni uguthi thibitari wono ni ndagitari na ume na dawa. HELB no yari kuo despite challenges icio ciothe cia COVID, despite challenges cia drought. Toka kwi KK government ri ni mwaka wa gatatu na already school capitation gutiri. Last term shukuru ona kwena shukuru cia hingiro tene before the term was over, nyodo wake lack of finances. Omothi every day ongegwatia TV no muhaka wone one story or another, mwana kana mundu mugima kana mama athiete kuheo mwana agakora ati ndari na SHA cover na ni akoretwo akideductwo, kana kuria mathie gutire na dawa kana gutire na ndagitari on duty. So the comparison ogo TIFA na Infotrack maraugire that majority of Kenyans matikoretwo satisfied na KK government na te kuigirirwo by the way is the way things are. Okay.
Uhoro wigie corruption hihi ri ndiramenya ungiga KK ha na ukiringithania na wathani wa Jubilee. Okay. Ona hingo ya Jubilee ni kwa ina corruption. But the difference was Uhuru Kenyatta ni atikite action. For example, ni tukuririkana ona hingo ya NYS action was taken. Kwena ma CS marutiro from office. Tugioka corruption ya KK ri. Ona munene wa bururi ndaragia. Kwa umiraga scandal ndakwaria. Ndakuga okay, kuna scandal hapa, there will be investigations. Sha enori sha ni kurare na scandals ukatwika kwena mathivitari ma ado special ne thivitari icio nicio cirari ho ni sha na cirari ho up and above the cost kana ona claims ona thivitari mwesheka ugate ni shikaheana claim ya maternity na matire ona theater. Maundu maria mekikaga NHIF. What was the what was done differently? Tiga gutwira thivitari no ni atwika delicensed. No andu acio ri the runners of those hospitals kutiriona no mutwari tu igotini guthitangwo. The officials asha aria mathakire muthako ucio wa kuriha thivitari icio ri gutiriona umwe utwarito uthitangito igotini. So there is no action when it comes to corruption. There is no action. Actually onogirora ungithikiriria speeches cia munene wa bururi thiku iciri ona ndagwetaga maundu ma corruption. Agutiro horo wa sha affordable housing no corruption ndakwaria. Because at the end of the day I don't think niarona ta thirikari yake ina corruption. Sandra twana igua rimwe atongoria thini wa thirikari ya Kenya Kwanza makiuga maundu na Kenya makamaka na tugeciria hihi president ni akwaria kana nie gukorwo giukirira undu ucio no tukona ni akira. No akorwo kiuga Uhuru Kenyatta ni akoragwo akiaria angikorwo heno ndu wahanika ona angikorwo ni ungumania ri ni kwaria na agakondem undu ucio. Gitumi kinene kia President Ruto gukiraga maundu riria mahanika riria for instance ungumania wonekana tondu to ungumania kana corruption heno horo wigie riria gwakorwo na mierio ya gucogera ngui tukaigua atongoria ni maria mierio ya gucogera ngui tukaigua atongoria ni maria mierio ya kwagira kiene gatiba no ndararia. Ndiramenya gitumi giake gukorwo akirire maundu ta maya niki tugithingata kiria we arugamirire eta president wa Kenya. Akoragwo akiaga kwaria tondu ndakoretwo honest campaign. Maundu maria mothe a promise ya Kenya the truth of the matter is ndakoretwo honest. Kogo no amenya kindu utararia from your heart ri ndugugitetera na nikyo kuigwa akiuga horo wa ukuigwa mundu ta Murkomen akiuga shoot to kill na munene wa bururi ndagiruga muga ati that is unlawful. Instead ni akwongerera auga ati mutigage shoot to kill mu shoot maguru. No ni tuonire mwana akwa ashutito maguru na kuru. Kogo whether it is the legs or the hands or whatever, it is still a shoot to kill. The fact that no roga go shoot wore, that means there is a problem. Riria kware na thina wa sha payments ishire we aumirire gutetera ati uria a Kenya maraugiriria Duale
That is not important. The cabinet secretary no muhaka amenya ati Kenyans will have a reaction. Odo reto data kuigwa ni ati besha ici muraturenga pay slip na no ici cire iyo. What is the outcome? Shegu shokyo atia. Is there any legal repercussion? Nowe arauma gutetera duale. No tigutwira horo wa bia citu iria maturengete cigatwaro sha. So the difference is that munene wa bururi ndakoretwo honest na koguo na donaga bata wago kwira Kenyans sorry for this, kana go take action against corrupt officials. Na muno nie no juge the problem is that nyodo onake ni akoragwo atukanitio maundu-ini macio. Todo there are so many cases okaigwa gwituika ati he kambuni na nia whoever tari kwena hotel ya tukairako in Ngong Forest. Investigations sha the owners of that company shiraringa one of the MPs in UDA. Kogo no expect party leader arie and that MP ageruta urume ucio wa guthie gwaka inside Ngong Forest ko angikorote maybe todo ni aheto ka approval ni party leader. Kogo party leader angitwa kurugama uge wengania ni we uraka Ngong Forest emodo ucio agirugama amwire but I'm building on your behalf. Na kiu kwanza kiu nikio gitumi kinene muno kiratumakire todo ahota kwaria adwasho arageria ko to throw under the bus mauge no githitiwe turekira horo uyu. So that humiliation nikio rona maundu maingi dararia agetu atiriwe busy na maundu na gutwira nteto cia sha na affordable housing. But the truth of the matter is agetwa kwaria ri I suspect adwasho adwaria agenda kuigirira some of those corruption cases mahota kumugaruruka mamwireo na githitiwe turekira horo githitiwe andumire. So the best thing for him ni gukira. Ni wega muno Sandra tondu ni wa gweto horo wigie athiriti na allies. Na ndiramenya kana hihi oguo tukugite atiriri gitumi gia president gukoragwo ni arakira riria mundu ni uga kiundu andu makarigwo ala ucio ni mutongoria wa ugo ucio ni mutongoria warekereria miario ya gucogera ngwe ucio ni mutongoria warekereria miario ya kuga hata tulikuwa na president wa 24 years miario tuteo 2025 diramenya kana hii tukimake comparison ya wathani wa President Uhuru Kenyatta kana President Uhuru hihi kuringana nawe ni urona tari tekirete a leash so to speak kuri athiriti yake makiria in terms of ni moy maria matangiaria matiakiraga mihaka no riu haha ri ukona hena athiriti President Ruto marakira mihaka fio matarenda kumenya atiriri gutiramakania ni ngugo ria nguga comparison eyo hihi ndiramenya uramiona atia ni kuga hihi President Uhuru ni ari na control kuri athiriti yake digweciria ni control ni kindu giguto principle athiriti yake ri ni mamenyaga deko uyu ni akujambia tondu ni monire in the first term corruption iria ciomiririe cia NYS Ministry of Health na maundu macio mothe guti mundu Uhuru wa Kenyatta ateteire ona andu maugaga ni agutetera my current governor na governor ucio hingo yo ndakiri governor ri akigeria view kuona ni uria atakwehera thirikari-ini we but in the end push came to shove na Uhuru wa Kenyatta akimwonia you just have to go. Kogo ena kindu gigwito the principle
na culture iria Uhuru wa Kenyatta asetete in government. Ukamenya ati cheza mchezo ukipatikana ni digo shield. No Ruto kama mweno wa Ruto ri nyoko na thiriti yake shoot to kill dakwaria. The head of defense in parliament, the defense committee in parliament, ona ake agacokera ugo shoot to kill. Na President Ruto dagiaria auge that is against the law. So ne culture mudhogo gagatiri, the fish rots from the head. Ora kurekeka the top ogo ni wadu magwika all the way down. Nituronire the other day CS wa lands agi cancel title deeds kindu gitari gekika Kenya ino. Na President Ruto daritie angikorwo thirikari ino nereigwa mundu ni araka Ngong forestry tucoke twetu ati we are so climate change sensitive ati ni turaka tuhandite miti 750 million 750 million na no murate manga miti Ngong forest. You know that lack of honesty na nikyo kuona ginya CS of lands ni aguthia cancel title deed na ari ore kwenda kwaria tucoke toke thutha mutheri tumenya ati haya part of that land ona CS ucio ni ta eudoini ucio she's part of the beneficiary, so it is said. Kuratwika mwari is the lawyer of the case. You see, thirikari ino itira separate state and personal issues. Ruto higo ya campaigns augaga ati Uhuru has established state culture. Ati okundu guothe no Uhuru uruga. Ati no mwaka Uhuru uruge. But it's not true. That is niro kwena state culture, state capture. Bungere gutiro dorekika tigani Ruto auge. Hitukia ikina, hitukia ibili no ere. Ogethia even in the parastatals. Kuratweka MDs are parastatal. Maragia straight na MD na president. Na matithiaga kwe CS kana PS straight. Kogo, where is the state culture? Is it during Jubilee or is it during UDA? Na nikyo okwana dota ni daugire, we promised Kenyans a lot of things. Na maundu manatu ama promisirere. Na tukiuga we will not do gutiga corona oppression of Kenyans. State violence. But right now Ruto niwe na kiria the gold medal for state violence. So kwe maundu maige Ruto a promisire na at this point in time okona he's doing the exact opposite. Which means da koreto genuine na hingo ya campaign. Na nikyo atagiaria, na nikyo atagira kiria allies ake makire. Na nikyo atagimakania maundu maria mareka. We have never had land title deeds reversed. Never. No, under this government, title deeds nisha reverse so blanket fold. Na president kana iria ciaheanitwo rungu rwa Uhuru Kenyatta. Yes. Ni umwe wa atongoria aria maheanire title deeds nyingi muno makiria. Ucio ni undu tubatie gukorwo tugikurana. Ndiramenya hihi kana tondu ona tukiaria uhoro wigie kana tukimurika maria Uhuru Kenyatta akinyanirie ri ni turamurika tondu niwe wari president hindi yo. Yes. Miaka 10 miaka minini. Yes. Na nowe mutongoria wa kiama kia Jubilee koguo ariona itemi nene muno makiria hauka ni utongoria wa bururi na no kuoya utongoria ucio hihi wa kiama kia Jubilee. Kwina andu mareyuria tondu ona thaici gitumi gia gukorwo na excitement eno ni undu andu ni maratanya na ni marerigirira
ni maranyotera gukorwo magithikiriria kiria Uhuru Kenyatta gukorwo akiuga. Ndiramenya kana hihi mwena wa Gagu hihi tukimuri kana ni wega gukurana hinya uria enaguo eta mutongoria wa kiama kia Jubilee. Mwena wa Gagu ate angerekio tongoria ucio wa kiama Jubilee ndigukorwo uria ekoretwo na ndigukorwo ikiarahuka uria hihi mungitanya. Okay. To get the former President Uhuru Kenyatta is still very popular. Na in fact, no to get the umothe Uhuru is more loved than on a hingo ya campaigns. Todoro ne hingo Kenyans maraikara thi ugo makauga kwanza Mount Kenya ne hingo turaikara ugo tukauga kai na ni atuirire. Tukiaga kumuigwa. So there is that thing of remorse. Yes. No gashoka kuririkana mama wira maria Uhuru Kenyatta arutire na tukimwira tutiriaga vara. Na thaa ici vara icio ri Ruto atwikite ati ndagucirikia. And we can feel the impact. So I think that remorse ne tumete Uhuru agakorwo even more popular, even more desired by people. Todo adon makuririkana the difference, especially maundu ma state violence and the peace that was there. No dirona ati ni hagukorwo na big difference ati Uhuru angeheana kiama kwi mundu ungi, especially if ni akuheana kiama kwi mundu wina an equal appreciation kuri andu. Ongithie gwitu Kirinyaga kabongeri kana ono uthie thuku hau Kiangwashiri no gweteritwa Matiang'i guti mundu ungikwira ndamui. Matiang'i no ikaine na Matiang'i onake ni endetwo ni andu na Matiang'i ni respectetwo ni andu. So Jubilee egeheano for example kwi Matiang'i people will still appreciate, and especially because oyo ni mundu wa trust ni Uhuru. At the same time ni gukorwo na mwehoko ati Uhuru wa Kenyatta ndakuheana kiama for example acoke gatundu na augenie uhoro wote tidiriho. There will still be back office support from him. So Jubilee will progress depending on how muduta, for example kiama kingeheo Matiang'i, how will Matiang'i follow in the legacy and footsteps of Uhuru. And I think we are talking of a very solid character. Tigwishia Matiang'i ni mundu wa tungikorwo na nganja kana you know is he good, is he stable. Bado ni gukorwo na grip kana ni kuhota gukorwo anyitite gicigo kia Mount Kenya wega kurigana nawe. Nyini ndrona ta ni agukorwo na grip because as it is ona riria ari ruraya ri andu no mainaga Matiang'i ona andu a Mount Kenya. Ono mothe onge if there was a poll egitwa gwiko Mount Kenya, I think the most popular name would be Matiang'i. Tondu no amenya tha iciri he kindu Kenyans mareuria ona andu a Mount Kenya mundu yuri ni twerito ndari na experience ya governance. Uhuru wa Kenyatta ni atwirite mundu uyu na nikyo murona itaramuhe wira tondu ndari government leadership ndangihotana nayo. And we are seeing the truth. Koguo next if Uhuru comes and tells us oyo ni wewe wena the proper skills cia kurugamia thirikari andu ni mekumwitikia. Okay.
yeah. Thengi muno makiria Sandra, ndirerwo mahinda matiri mwena wito, ni tugukorwo tugithie mwena uria ungitungetie uria maundu matarie. Sandra, kiugo kia mwisho ndiramenya werekeire ku, kiugo kia mwisho tukirikiriria. Kiugo kia mwisho ni kwira Kenyans na ona andu a Mount Kenya ni tucokei mucii. Oguo ramera macokie rui mukaro. Na you know, na turirikane ni Uhuru wa Kenyatta ni atuheire guidance 2022 na tukirega, tukiuga reke tuthie na uyu, na ni turona kiria turona riu. So tucoke rui mukaro. Jubilee ni roka grassroots across the country. Ni gwira Kenyans maumire ma register as members, and additionally kwe beo jithi, especially Gen Z. Rage eo mwena yori translated to votes. Kogo muthi mu register as voters. Join Jubilee en masse na muthi mu register as voters. Ogiaga kura ya ku vote urituraga vara unegenaga. But if you have kura, your voice, your pain, your anger, maundu maria mothe mutarenda kuona tha ici mukuhota kumagarura from the ballot box. Kogo mathi me register right from grassroots, kuma andu aitu akabonge nginya ko go and register. Okay. Thengi muno makiria Sandra Kimani ni undu wa gukorwo hamwe na ithwe. Kuma kiama kia Jubilee na muno makiria kuria mwena wa Kirinyaga na wacoka Kirinyaga ndugukigithania. Ni ngumageithia. Dear constituency kabonge. Okay, thengi muno makiria Sandra. Thengi muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe. Reke twikiria oro hanini na ageni aria tugukorwo nao tugithiaga na mbere, na kana mugeni uria tugukorwo nake na ningie uririkane mundu gwitwo Maura wa Gunya ni egukorwo agitumenyithia maria marathie na mbere. Ni tugukorwo tukinyitanira nake wona twacokereria. Reke tuhumuke oro hanini ndugathenge mitambo-ini. Nitucamanie muthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia utuku o guku kwa Kameme TV. No ririkane twi haha ni undu waku, amu ino ti tabarira ta iria ingi. Ni rugendo rwa guthoma, kuhiga na gukinyaniria kiroto gyaku, na ota mutugo o mundu ni murore. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a experience for you. Up now, Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Social media is a double-edged sword. Hotete ko grow na still eno iko bring down.
mundu aturaganikananga like why not mind your own business? Okay, ina korabo na mundu ya wendo ucoke wae ukorwo mwe nake. Oh. What are you saying? We ndwikite korabo we. Ndwikite korabo. Mwana ndogo na atumia. Ina kuwa guo. Atumia ni mataka wo ngoko. Hello. Gurino. Ni. Otoringi kan itangikana. Kana gukorwo nie nyumite ukurino-ini. Ucio mwana magai ni araora men. Kindu kia mbere ajirire ndina kira ikono kugucia. Oithaka. Man, sokia kiremba man. Actually, I'm not a good boy. I'm a bad boy. Now, the challenge for this week egokorwo mundu eke advertisement ya mukawa uyu ukihuthira mobile device yako. Ultimate prize ne ngiri 100. 5 days and 4 nights in Dubai for 2. Meme TV. Ibi guku gwa Kameme TV arahukarikira that thiete wega muno makiria tugithiaga na mbere kurunga maundu maiganona megie Kigomano Kia Jubilee kiria gikiratanywo kwambiriria ihinda o riothe kumanagia na riu na kwa ihinda riri ni wega tunyitanire na mwandiki witu Mora wa Gunya uria uri mwena ucio atumenyithie ni mariku marathie na mbere ni ageni ariku mekinyitie kana ni atongoria ariku mekinyitie. Mora, angikorwo ni uranjigua geithika tumenyithie uria maundu matarie mwena ucio. Mubi wa shege na otogwa ekoro kigani ati tukiri mwena wa barabara ino ya Ngong Road kuria muthenya wa muthi niguo Kigomano Kia Jubilee kana kiria gitagwo kanjune na ya Kia Jubilee ni NDC irakorwo igitafanio muthenya wa muthi ni rera gitanywo kora gitongoria na mutongoria wa kiama giki uria wakiri president wa kana wa bururi uyu Uhuru Kenyatta na muthenya wa muthi togwa irakorwo kiona ajube kuma gicigo itiganete cia bururi ni mathiete na mbere uko magikinya thiini wa gikaro giki kuria maragitanya gikaro giki kana mambura maya ma muthenya wa umuthi gukorwo makiambiriria ndagika o yothe thiini wa ndagika ta 30 ciukite kona kuringana na mutaratara wa maundu uria tukihetwo wigie igongona rire muthenya wa umuthi ni ati igongona rigubatie gukorwo rikiambiriria wega thaa 3 cia rucini na already thaa 3 ni igiritie gukinya no turagitanya thiini wa ihinda ria ndagika ta 30 ciukite turagitanya igongona riri gukorwo rikiambiriria na tugitanya mutongoria wa kiama giki Uhuru Kenyatta akorwo agikinya thiini wa gikaro giki kia Kigomano giki kirakorwo gitafanio muthenya wa umuthi no kwa ndagika nini itana kinyitanira no mwe wa ajube thiini wa kiama giki ndenda kumenyithia mere matatu megie igongona riri ria muthenya wa umuthi kuria twagitanya maundu matiganete ne megoko makiyumiria thiini wa Kigomano giki ukirikana kiama giki kia Jubilee nikio mutongoria wa bururi uyu wa kana Uhuru Kenyatta ikorwo akigira wathani-ini nakio na turagitanya tukigithia na mbere na meharĩria ma gĩthurano kinene kia mwaka wa 2027 kiama giki nigio githie na mbere uko gikiarira mibango itiganete niguo gutigirira gĩthurano kiu gikinya maundu kana kiama giki ni gakorwo kihariirie wega nigetha ukorwo gĩnyita itemi thiini wa gĩthurano kiu kia mwaka wa 2027 na arĩ meharĩria matiganete thiini wa gĩkaro giki no kwa ndagika ĩno nenda tunyitanĩre na ũrĩa ũkĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa kiama giki na ti ũngĩ nĩ mũmbunge wa tene wa kũrĩa Kajiado North niwe Joseph Manji akorwo agĩtwĩra mere matatu megie Kigomano giki kia mũthenya wa mũthĩ na hihi nĩ maũndũ marĩkũ ajumbe a kiama giki manakorwo magĩtanya thiini wa Kigomano giki kia kiama giki kia Jubilee mũthenya wa mũthĩ. Nĩ wega mũno nyambe njoe na bathi ĩno kũgeithia mũkenya wothe harĩa arĩ gĩtagwo Mheshimiwa Manji ndakoretwo ndĩ mbunge wa Kajiado North mĩaka 10 na nĩ ngoretwo ndĩrĩ Jubilee
na hidare toraria ri the one of the deputy party leaders ugo ne kuga deputy party leaders tukoro toriana na ndi umwe wao njugi atiriri umuthi ni muthenya munene muno hari andu a Jubilee na Kenyans in general to niguo muthenya uria turoka kwira wa Kenya kuria uturorete as Jubilee members njuge kuma hindi ya githurano giathire na mbere ri ni kwari na mugucanio igoti-ini wa Jubilee na riu Uhuru Muigai Kenyatta ni ararikirie kuhota na kiama kiracokerio Uhuru Muigai Kenyatta na ithuĩ riu as NEC members twi haha turauga atiriri riu ni hindi turoka kuonia andu direction to ndirona Kenyans ni mathuzite mwihoko matiramenya kuria turorete as a country no riu ni mekwirwo mwerekeo kuria uri mwega tondu mukenya wothe ni arakoragwo na wasiwasi kai Jubilee yathire ku umuthi niguo turenda tari ku to start again Jubilee nigetha mone kuria turorete njuge Jubilee ni kiama giekire maundu manene miaka 10 hindi ya Uhuru Muigai Kenyatta ni muwi bururi uyu ni warugamire kwagiriire na andu wasiwasi no wathirire na maikoro me bururi wao uguo niguo turenda tucokie Kenya haria yari tumonie turi okuo nigetha okuo ka election ri tucagonane ringi Jubilee coke gite-ini ukiuga murenda gucoka kiwanja-ini ri turete tukiri meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 nona tutakinyĩte gĩthurano kĩu kũrĩ na ithurano nini irakorwo igĩtabanio haha gatagatĩ-inĩ hihi kĩama kĩa Jubilee nĩ tũragĩtanya gĩkorwo gĩkĩrũgamia hũranĩri iturwa itiganĩte thĩinĩ wa ithurano ici nini iratabanio reke tuge atiriri gĩcagũrano kĩrĩa tũkwĩharĩria wega mũno rĩ nĩ kĩrĩa gĩa 2027 tondũ the main idea behind a political party nĩ gũcinda gĩthurano hindi ĩno rĩ tũkoretwo twĩna mũgucanio mũnene ona gũtuĩka nĩ tũkũheo direction nĩ party leader Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ egũka atwĩre rĩrĩa kũrorete no ũrĩa njũĩ ta NEC members nĩ tũkwĩharĩria na tũkafeed election itĩ ciothe bũrũri-inĩ tondũ Jubilee nĩ mũĩ nĩ national party wathiĩ Mombatha ĩkuo wathiĩ North Eastern ĩkuo wathiĩ Central ĩkuo wathiĩ kũndũ guothe ĩkuo ũguo nĩ kĩama na by the way nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa bũrũri ũngĩrora andũ arĩa registered ona ũngĩthiĩ kwa political parties registration nĩ ũkuona nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩna andũ aingĩ makĩria na nĩ gĩtĩkĩrĩte na nĩ gĩkire mawĩra ũguo rĩ ũrĩa ũrenda tigiti wa kĩama kĩa Jubilee nĩ gũkũhakikishia ndĩ mũnini wa kĩama atĩ nĩ gũgakorwo na free and fair election ũke wĩharĩirie ithuĩ tũtigakorwo tũkiuga tũrenda ũyũ kana ũyũ nĩ raia tũkwenda raia makorwo maretongoria makorwo na bũrũri wao na kĩama kĩao mendete ta kĩa Jubilee na ithuĩ tũtirĩ twaima hau niĩ ta mheshimiwa manjendi ndaima Jubilee-inĩ ona hĩndĩ ya election tweraga andũ atĩrĩrĩ haha ti hega na Uhuru nĩ amerire na ithuĩ no twamerire no tondũ nĩ mathire ũguo rĩ reke momĩrĩrie mĩaka ĩno ĩrĩ ti mĩingĩ then mũcokie Jubilee tũthiĩ na mbere gũthondeka bũrũri tũrĩ icio ciĩgiĩ meharĩria ma gĩthurano kĩrĩa kĩnene kĩa mwaka wa 2027 rĩ nĩ tuonete ndereti ĩkoretwo ĩkĩyumĩria kũndũ gũtiganĩte ĩgiĩ Jubilee nĩ ĩrakorwo ĩgĩtanya gũkorwo ĩkĩhe ũrĩa wakĩrĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i tigiti wa gũkorwo akĩhũranĩra kĩama kĩu hihi we ta mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ rĩ no ũkorwo ũgĩtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ mũratanya gũkorwo mũkĩnengera tigiti wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩ Dr. Fred Matiang'i reke njuge atĩrĩrĩ Fred Matiang'i rĩ nĩ minister warutire wĩra wake na nĩ mũndũ wambiribire na kĩama kĩa Jubilee ũngĩrora rĩ nĩo implementire manifesto ya Jubilee na tondũ nĩetĩkanire na Jubilee rĩ ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma eherie Jubilee no njuge atĩrĩrĩ nĩ kĩama independent kĩa Jubilee atĩ everybody nĩ akoretwo ho ũngĩkorwo na candidate arĩa marenda gũtuĩka anene a kĩama nĩ maka-apply na nĩ magetĩkĩrio otherwise this is NDC the biggest organ ya kĩama ĩrĩa ĩamuaga maũndũ no as per now rĩu mũnene nĩ egũtuonia direction ndĩroigua nĩ kĩrarĩ na thĩna mĩaka 3 nĩ egũtuonia direction no hatirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio onake Matiang'i angĩenda kũ-apply nĩ ekũ-apply arĩa angĩ menda kũ-apply nĩ mekũ-apply tũmahe tigiti wa kĩama na muthenya wa muthenya turakimenya Jubilee nĩ anaire gũkorwo ĩrĩ party ya United Opposition kana ngwatanĩro ĩrĩa ya ciama cia mũng'ethanĩro hihi muthenya wa muthenya turatanya ũnyitanĩri wothe kuma kũrĩ ciama ici mũnyitanĩire nacio thĩinĩ wa mũng'ethanĩro reke tuge atĩrĩrĩ ĩno nĩ NDC ya Jubilee by the way gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na any other person wa kĩama kĩngĩ ona kũingĩra gate-inĩ rĩ no nginyagia korwo kwĩ mwanachama wa Jubilee
ogwo invited guest ri I don't know kana munene ko my invite no in the NDC matietekeretio ona cia mairia ingi gutire mundu witekeretio guthi NDC ya kiama kingi ona mundu no athi igoti-ini na guthitange kwamba iyo ndiari NDC yari muungano wa ciama nyingi nikio turaiga umuthi ni muthenya wa Jubilee na aria matekota guka haha marore in the social media ni tugukorwo tukiugera kurathie ogwo ugikorwo nduine bitu ugikorwo nduri na message atiri bata guka no ukorirwo ritwa ria kure list haria gate-ini no gwo kuingira no njugi atiriri ni tugukorwo social media na ni bukota guthikiriria ra guthii na mbere no korwo we from another party definitely you will not be invited here. Nitwe maita maingi kigomano ta giki kia NDC rimwe ni giuka na gikarehe mogaruku thiini wa kiama. Hihi ni turatanya mogaruku mothe makiria megie utongoria thiini wa kiama kana mogaruku mothe thiini wa kiama kia Jubilee. Reke njuge atiriri aria maybe matanya na jambe jire elected leaders kwanza including the MPs na MCAs you are automatic delegate ugo gukorwo withini ni uguka wigina ni ugwitikirio njuge kiama kia Jubilee no gotwa tore igoti-ini ri gigi kia Uhuru Muigai Kenyatta ri tutigokorwo na ki tutigokorwo na thina ona munini ugo they are invited na tukuruta wira as one team. The main idea is to have the best and may form the government again. Njue wita munini wa mutongoria wa kiama giki wina position ya gukorwo kiaria murugamo wa kiama hari ori hihi ta maje na munini wa mutongoria wa kiama giki ri muthenya umuthi ukiuga murugamo wa Jubilee rugameire ha higie ukihanda ta kiama ukiringithania na kiama kiria giagitongoriire bururi kiama kia Jubilee kirugameire ha umuthi ri katuge kiama kia Jubilee haria kirugamite umuthi no tuge wega twarora ri mundu wothe bururi-ini ndarathi wega gutire mundu irendera guthii ogwo ri thirikari ino iho ri by the way ri no ni broad based. Jubilee does not believe in that na ogero in vision 2030 ri of which Jubilee ni fuataga ri ni hari kindu gitagwo pillar ya political yugite atiriri don't interfere na other political parties ogwo wonire ODM yoka thirikari ni kiingira thiini ri ni guthukia okay twagiriire political party ya form government ri igathii na mbere no riu thina uria twina guo ri tutire na thirikari umuthi ya UDA niyo ya formire government no umuthi uyu ri tutire na thirikari ya UDA twina thirikari itagwo broad based tondu ya thirikari ya UDA ni yagarurirwo ni Gen Z mweri 25 last ya 2024 ogwira twina yo ri nikia tika government ya miaka iri wona yehera ri twikire thirikari ya Jubilee ogwo murugamo witu ni atiriri umuthi thirikari iratongaria ri nikia tika government twetereire ari government iria gacagurwo 2027 itana kurekio thie mheshimiwa maje kiuria giako kia muico ri hihi kiama kia Jubilee ri rucio rwake ruhana atia na kuri delegates yanyu na ajumbe anyu ri mungimera rucio rwa kiama kia Jubilee ruhana atia murugamo wa kiama giki ni atiriri ni Uhuru Muigai Kenyatta ni mundu ta interfere na political parties arenda athondeke kiama giki akerevive ira kiagiriire then akenengere Kenyans tondu etikitie kiama no ta barabara mundu wothe ukiagerete arikania nayo ri mundu ngioke na kiama giki tondu ni gia Kenyans ri mundu wothe ni welcomed okay no ni guthondeka kiama agicokia haria kia ndengere wa Kenya kiama kiega. Thank you muno mheshimiwa maje kunyitana na ithuko kwa Kameme TV na mubi ndenda tunyitane na ungi wa mujumbe wake maiki kia Jubilee ndeona ni muthuri kuma kwa account ya Naikuru. Karibu sana huko kwa Kameme TV. Asante sana. Kwa jitago Joel Maina wa Kairo ndale speaker wa kule Naikuru na neni ngoretwo rugamite na kiama kia Jubilee kule Naikuru na ndega rugama gavana mwaka huu ka 2027 thini wa tigiti wa Jubilee kule Naikuru majita Kairo the 4th Kairo the 4th governor of Nakuru. Muthenya wa muthi ugikinya thiini wa kigomano giki kia Jubilee ri ta mujumbe ureigua atia ukiona kiama giki kurari na ngucanio irakoragwo igithie na mbere cia hihi no mwene kiama hihi no mutongoria wa kiama ta mujumbe wa kiama giki kia Jubilee ureigua atia muthenya wa muthi ugikinya thiini wa kigomano giki kia muthi wa mbere turi andu akenu muno ni uria igoti ria tribunal ria hitukirie ni tondu kiama giki twatunyitwo anwarikana kwina bunge ingi muno mathurirwo na kiama kia Jubilee no mathie bunge o uria wonete thirikari ino igika ya kugura bunge macokire makigurwo na ukiona kwa wathie maundu ma Sabina Chege na kanini kega makiform Jubilee ingi no kihoto ni kirokire tondu kwathie igoti-ini kiama ni kiracirire tugitongorire SD Kioni
nä twambambarire må no nginya kä ama kä racokio thä inä wa å tongoria å rä a warä kuo harä a tå genete må no atä må gathe Uhuru Kenyatta nĩwe party leader witũ na rĩu twĩna system ciothe rĩu ciĩ place NEC yothe rĩu nĩ complete na nĩkĩo wona tũgĩka mũcemanio wa NDC ũngĩthikĩrĩria mĩario ĩrarĩ kuo hena maũndũ maingĩ mũno merirwo atĩ NDC ĩrĩa ĩkirwo ĩrĩa twambĩkĩire gũkũ race course gwatuĩkire twarehete andũ kuma nja na nĩkĩo raiguire mheshimiwa Kalonzo akiuga ndagũka nĩguo tũtigatwarwo igoti-inĩ gũtuĩke atĩ twarehete strangers koguo andũ arĩa othe maroka gũkũ nĩ andũ a Jubilee na nĩ arĩa marũgamĩte na kĩama na ndĩra kuga ta kũrĩa gwitũ Naikuru kĩama kĩa Jubilee kĩna uge mũnene mũno ana kwĩna wĩbwĩne rokĩte ya DCP andũ aingĩ mũno no marenda gũcoka Jubilee tondũ nĩ monete ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ kĩama gĩkũrũ gĩikarĩte more than 10 years koguo ti kĩama gĩa kĩambĩrĩirio tarĩ ngari ya gũthiĩ gĩthurano-inĩ nĩ kĩama gĩkoretwo kĩna ũtongoria warĩ mwega mũno wa Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩyo mathĩna maya ma thukuru matiarĩ kuo capitation mathĩna ma thibitarĩ matiarĩ kuo mathĩna ma barabara wa gũthondekwo matiarĩ kuo koguo andũ aingĩ bado marĩona mũtico ũcio wa Jubilee no ũmũthĩ nĩ tũrenda kũigua mũno kuga kwĩ mũtongoria witũ Uhuru Muigai Kenyatta ũrĩa tũgũthiĩ na mbere hau mbere ũngĩrora andũ mokĩte gũkũ tarĩu Naikuru kumĩte andũ aingĩ mũno na maumire rũcinĩ tene nĩ andũ akenu mũno na ũngĩrora nginya mood ya andũ gũkũ koguo tarĩu niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe ndĩ mũndũ mũkenu mũno ana ndekire gũkoma gũkũ Nairobi nĩguo gũtigatuĩke ndacererwo kana ndagĩa na jam kũrĩa bara-inĩ. Yes. Tukirora maundu uria makoretwo makigariura kiuteti guku bururi-ini ri niturona wave ire yari ko ya kiama kia UDA ni rathi uguo hwererekeire kero kirokire kia DCP na riu Jubilee ni irenda gukorwo igicoka kiharo-ini hihi tugithie mehareria maya magithurano giki kia mwaka wa 2027 ri mieke ya Jubilee irona ihana te thiini wa githurano giki giukite. Thengio muno tarĩu ithuĩ Jubilee ri nĩ tũramenya ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri ndangĩrũgama na twĩna wĩtĩkĩrio mũno twĩna expectation atĩ Matiang'i no atuĩke flag bearer wa kĩamba gĩkĩ gitũ na Matiang'i nĩ mwĩtĩkĩre across the country rĩu gwitũ Naikuru gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna nake ũngĩthiĩ ũngĩigua nginya kuma mĩena na mĩena ya Kenya ĩno tũngĩoya Matiang'i akorwo flag bearer witũ kĩama nĩ gũkorwo kĩna hinya mũno na ndakwĩra atĩrĩrĩ tarĩu ona ta gũkũ rĩa Naikuru kũrera wĩvu nene mũno ya DCP no andũ acio nĩ mena complain nene mũno na ũtongoria wa kĩama kĩu tondũ nĩ ta kĩama kĩa mũndũ ũmwe nĩ mũndũ ũmwe araria maũndũ ma kĩama na makona matikorwo mena kĩndũ gĩtagwo justice thĩinĩ wa kĩama kĩu koguo mĩario ĩrĩa ĩkwario mũndũ nĩ mũnene witũ ya kũrehe Kenya ng'ima hamwe nĩ gũtũma kĩama gĩkĩ gĩkorwo kĩna hinya mũno na ũrĩa wona ndenda gũcokera rĩngĩ kĩama kĩa Jubilee ti kĩama gĩa kũ-write off na nĩkĩo wonete thirikari ĩno ĩgeretie mũno kũmomora kĩama gĩkĩ na ĩkaremwo koguo kuma moving forward niĩ ndĩrauga andũ macoke kĩama gitũ kĩa Jubilee. Jubilee ni nyumbani ĩyo nĩyo saying ĩrĩa ndĩramera Jubilee nĩ mũciĩ na ndũngiuma mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte ũthiĩ wakĩrwo mũciĩ ũtoĩ ũrĩa ũhiana ndũĩ kana kĩoro nĩ kĩriku ndũĩ kana kwĩna maĩ thitima ndũĩ kana nĩ irakana koguo kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩ kĩama kĩbacĩrĩte gakorwo kĩ thĩinĩ wa government na gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa nyũmba ya mũmbi yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ no hena effort nene mũno ya kũgeria kũnina kĩama gĩkĩ tondũ hena mũtongoria ũmwe ũtakũmũgweta ũrĩa we umĩte thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ ndarenda kũigua kĩama kĩngĩ kĩ mbere niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ na ndĩmũhoe mũno tũnyitane nake ta nyũmba ĩmwe gũtuĩkaga ciĩ mũciĩ citirĩ ũkabi gũtuĩkaga tũtikarwe ta nyũmba atĩ DCP kana Jubilee tũrehe andũ witũ othe hamwe ana kũngĩhoteka Jubilee na DCP cinyitane na ciĩke joint nominations kũrĩa ciramenya atĩ nĩ gũkorwo kwĩna competition nene nĩguo tũtigatĩite ũrĩa twatĩire kahinda karĩa kangĩ. Thengiũ mũno mheshimiwa Kairũ kuma Naikuru nĩ kwaranĩria na ithuĩ gũkũ gwa Kameme. Thengiũ mũno Kameme na nĩ tũmwendete mũno. Kameme nĩyo TV ĩrĩa tũroraga thikũ ici tondũ nĩ twamenya ici ingĩ ciothe nĩ ciagũrirwo ĩno no ĩtũheaga ma. Thengiũ mũno ndageria andũ a Naikuru. Thengiũ mũno na mũbiri ũrenda tũnyitane na mũjumbe ũngĩ kuma kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kuma Gatũndũ ya Rũgongo mheshimiwa Wanjiku wa Kibe karibu sana huko kwa Kameme TV. Asante sana na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũka special NDC ya Jubilee
mutuhe coverage. We are very happy. Yes. Ta mujumbe wa kiama giki kia Jubilee uraigua atia muthenya wa muthi mugikorwo mukinyitite mithiini wa kigomano giki ukitara maundu maria kiama giki kia Jubilee ikoretwo ikigerera kuma githurano kiria kia mwaka wa 2022 tuga muthenya wa muthi muno ni muthenya wa munene witu Uhuru Muigai wa Kenyatta to niwe party leader na niwe witanite gikaro giki na kiria twikite ni gweterera ndumiriri yake na niwe wega muno handu hothe bururi-ini andu ni metereire muno kuigua hihi ekuga atia koguo twi ha gumuthikiriria ti muthenya witu ni muthenya wa kiama no makiria ni muthenya wa munene witu former president party leader Uhuru Muigai Kenyatta. Yes. Muthenya wa muthi gukiri maundu turagetanya megukorwo makihanika thiini wa kigomano giki no mwe wa maundu macio ni turagetanya hihi kiama kia Jubilee kiahota gukorwo gikianirira urio gikakorwo gikirugamia thiini wa githurano kiria kia mwaka wa 2027 ta jumbe hihi ni muhotete gukorwo mukiyukia uyu uragitwo minister wa tene Fred Matiang'i ndikwenda ku preempt kiria munene nakio tondu no wega ni mahitia gutahia irio cia muthuri no undu ri ngiuga ni atiriri ati Matiang'i ni member wa Jubilee koguo kuma haria nie ndugamire ni kuga ati aroka ta member wa Jubilee. However Jubilee iri thiini wa United Opposition na ni ukoretwo ukiona Matiang'i are very active are one of the parties that are thiini wa United Opposition koguo twita kiama kia Jubilee ni hako ngiuga ndi mwene no ngene muno agitwika niwe ugukorwo akirirukia federa ya Jubilee gitumi kimwe uyu ni mundu tuonete akiruta wira bururi wa Kenya kahinda karia haria turabatara mundu ukurehe transformation, real transformation. Na thought real transformation ni transformation andu makuona na meteki uria mero ati ungirwa mwana waku rucio ni gugakorwo mbeca thirikari ni rekira mbeca cia capitation muciari atwara mwana mbeca igakorwo iri kuo no guo ni mukaru no ria turona kahinda-ini gaka koguo wira wa Matiang'i ni tuonete riria rutire wira na president Uhuru Muigai wa Kenyatta na ndauga ucio ni woni wakwa angikorwo umuthi no kana kahinda karia guka no atuike niwe flag bearer I would be more happy and I think majority of people would want it that way. Na tukiaria horo wa kiama kia Jubilee na mehareria ma githurano kia mwaka wa 2027 ri nitwe kiama kia Jubilee unyiti baru munene wake ukiri gitaru-ini kia Mount Kenya na thiini wa gitaru giki kwina kiama giki kiyumiritie kia DCP kiuria wakiri munini wa president hihi urona kiama giki kia Jubilee meke ya kiama kia Jubilee kumana na kwiyumiria kwa kiama giki kia DCP kiama kia Jubilee gikoko na mweke uhana ati tugithie githurano kiria kinene mbere ni wega kuga atiriri from where I see dena respect hari ciama ciothe muno the other wa United Opposition no wega kumenya ati kiama kia Jubilee ti hindi giathondekwo gikoretwo kirikuo DCP just like any other party mena onao mweke na right ya gukorwo maki exist koguo ingiuga ni atiriri twagirwo ni gukorwo tugi compliment each other thiini wa United Opposition not ibara tondu ndiraigua ira kurio miario iraririo ira na ndiraigua Secretary General wa DCP ena marakara muno agita kiama gitu kia Jubilee Red Wheelbarrow uguo ngwiciria ni wagi wa gitio na ithuĩ tutire haha kuruma mundu na uguo tiguo munene witu Uhuru atuthomithitie horo wa kuheana itio but we can compete with a lot of respect. We compliment each other and we keep our eyes on the prize. The prize ni gutigerera tuyokia na twathondeka thirikari mwaka wa 2027. Koguo nguga atiriri andu matiga kuona ati DCP matiga kuona Jubilee kari yothu no twagirwo ni gukorwo tukinyitana nigetha tukorwo tukihe mwananchi wa kawaida kiria marenda mwaka ukite wa 2027 uko ni gwigiuga kiuria giakwa kia mwisho mheshimiwa hihi rucio rwa kiama kia Jubilee ri mungirira arumiriri anyu rucio rwa kiama kia Jubilee ruhana na makiria kinya rucio rwa kuta muteti thiini wa kiama kia Jubilee okay you see by how do mwe njugaga taru hindi wengi ndarugamite na Jubilee na hihi tutiakionire giti no ni wega riri mutongoria njitikitie ngondu kurugama na principles ciake na ti horo wa gutinda ukiyumba taru ndathurwo na kiama kia Jubilee ndathurwo neke tondu andu agatundu no thi ni monire hari undu ingika na ndimarutire wira
mundu angĩnjĩra for example atĩ thame thiĩ kĩama kĩngĩ rĩ ndacenjia niĩ Wanjikũ angĩkorwo mundu urenda kũthura rĩ kuga ndegũthura ndĩ Jubilee rĩ kĩu nĩ gĩtũmi enakĩo because ndathuritwo ndĩna Jubilee na ngĩruta wĩra koguo chances ciakwa ndĩrona ciĩ njega hĩndĩ ĩyo ĩngĩ of course kũrĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo kũrĩ maũndũ twĩ mathire na mbere no twĩna mwĩhoko kĩama kĩa Jubilee ũrĩa tũgũthiĩ na mbere harĩ lessons tũlanĩte na nĩ tũkũ improve and I have no doubt atĩ nĩ tũgũkorwo na ambunge aingĩ ma MCA maingĩ arĩa megũkorwo makĩiyũkia kĩrĩa itĩ kũrũmĩrĩra kĩama kĩa Jubilee. Thank you muno mheshimiwa nĩ kwanĩrĩra gũkũ kwa Kameme TV. Mobile tũgĩthiĩ na mbere kwanĩrĩra na atongoria atumia ũgũkũ hanini mwena waku ũmotho nĩgetha kamera ĩkorwo ĩgĩkuona. Hihi no wambĩrĩrie na gũkorwo ũgĩtwĩra rĩtwa rĩaku na wĩ mũjumbe kuma mwena ũrĩkũ wa bũrũri thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee? Njĩtagwo Caroline Wanjikũ wa Mwendia na nyumĩte mwena wa Laikipia. Nĩ niĩ ndarĩ candidate wa Laikipia 2022 MP na thaa ici nĩ niĩ chair lady wa Laikipia County kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Muthenya wa mũthĩ ũgĩkinyia kĩgomano gĩkĩ kĩa kĩama kĩa Jubilee rĩ nĩ tũĩ kwĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere kĩama gĩkĩ nĩ kĩrarĩ igoti-inĩ kwĩna arĩa marugĩte nĩ watongoria kĩama gĩkĩ no rĩu maũndũ macio mothe nĩ mathirĩrĩire na kĩama gĩgacokio moko-inĩ ma ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta ta mũjumbe thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ rĩ ũreigua atĩ muthenya wa mũthĩ kĩgomano gĩkĩ kĩhanĩka? Tũraigua twĩna gĩkeno mũno muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio tondũ ndĩrarĩ haro nini no nĩ tũrahotire kũmĩhũrana ta kĩama na tũrahota ku achieve. Rĩu koguo nĩ tũkenete mũno na nĩ twetereire mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ tũmwetereire mũno oke nĩgetha tũhe special announcement hiyo nayo na we are eagerly waiting and we will really support him. Ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kũrĩa Laikipia inyuĩ nĩ inyuĩ mũgĩkorwo kũrĩa tũkiugaga ground na Kenya arĩa maragĩthiĩ na mbere na kũu. Hihi mũrona kĩama kĩa Jubilee mũrũgamo wa kĩama kĩa Jubilee hana atĩ tũgĩthiĩ gĩthurano kĩrĩa kĩnene kĩa mwaka wa 2027 ũkĩririkana kwĩna ciama nyingĩ ikoretwo ikĩyumĩria cia kĩũteti makĩria gĩtaũri-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya? Kũrĩa mwena wa Laikipia tũtirĩ na ndũmĩrĩri ĩngĩ kũrĩa ithuĩ othe tũrauga nĩ one term. Koguo andũ othe nĩ maugĩte harĩa 2027 no nginya thirikari ĩno ĩho yambe yehere na nĩgetha ĩno tũrenda gũthondeka ta loyal opposition rĩu ĩingĩre. Koguo na kũrĩa andũ a Laikipia othe nĩ meharirie marauga nĩ one term. Thank you muno nĩ kwanĩrĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩaranĩria na ajumbe thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. No ambĩrĩrie na gũtwĩra rĩtwa rĩaku na umĩte kuma kaunti ĩrĩkũ na ũrarũgamĩrĩra kĩama kĩa Jubilee kuma kaunti ĩrĩkũ? Hama rĩtwa njĩtagwo Veronica Waithĩra wa Maina kuma Murang'a County precisely handũ hetagwo Gaichanjirũ Murang'a. Ndĩ gũkũ ta member wa Jubilee no ndĩragĩtia Nairobi tondũ ngoretwo njikarĩte Nairobi. I'm a member of a delegation from Karen Nairobi. Yes. Matanya maku ta mũjumbe thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩ mahana atĩa? Niĩ matanya makwa kũringana na ũrĩa njũĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama gĩikarĩire wathani wa bũrũri ũyũ na gĩgĩka maũndũ tuonaga. Rĩu ona mahinda maya ta mũjumbe wa kĩama gĩkĩ nĩ ndĩroria narĩ korwo nĩ tuoĩ no nakuo twĩragwo maĩ maitĩka matioyagwo koguo nĩ tũrauga nĩ tũgũcoka mbere na twĩna matanya atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩgũcoka na gĩcokie wathani na tũgerie kuoya abunge ma governors ma MCAs kuma ikero ciothe cia bũrũri. Gĩkĩ nokĩo kĩama kĩhutĩtie kona ciothe cia bũrũri. Thank you muno nĩ kwaranĩria na ithuĩ gũkũ gwa Kameme. Ndenda mũmbĩrĩru tũthiĩ nginya kaunti ya Kirinyaga twanĩrie na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa kaunti ya Kirinyaga. Karibu sana gũkũ gwa Kameme TV. Asante sana. Nĩ wega mũno Kameme TV na radio ciothe cia Kameme nĩ thikagĩrĩrio kũrĩa gwitũ Kirinyaga. Ũmũthĩ nĩ chairman wa Jubilee Kirinyaga na tũkire tũtũrĩte Jubilee na njĩre andũ Kenya yothe Jubilee nĩ kũkira tũrakirĩte ũguo no rĩu Jubilee is a national party na gĩkĩ kĩama 2027 no gũkiracoka kĩoe thirikari na ithuĩ twĩ thutha wa His Excellency the President Uhuru tondũ nĩ atwĩrĩte inyuĩ twerekerie ũũ andũ makĩmũkararia rĩu andũ moinire rwĩmbo makiuga tũgokĩra tene rĩu marakoma tene na rĩu nĩ marerira no kwĩrira kwao correct the mistake 2027 koguo ithuĩ Jubilee twĩguo na Jubilee nĩo andũ nĩ macoke mũciĩ ona arĩa marorĩte cokai nyũmba
ndurite ndimunyitiriire nyumba na riu nyumba ni eno twina president Uhuru ukai tucoke turunge mabitia maria mekikire 2022 2027 andu aitu tucokie irui mukaro na ithuĩ twĩ tayari ta muikarĩri gĩtĩ kuma kũrĩa kaunti ya Kirinyaga rĩ we no ikaraga na Kenya kuma kaunti ya Kirinyaga tungiuga ground ihana ta ya kĩama kĩa Jubilee tungiuga tondu niĩ ndĩ kũrĩa ũngĩrora delegates cia Kirinyaga ciurĩte ona nĩ andu ndabingĩrire tondu arĩa marendekaga delegates nĩ andu marendaga gũka Kirinyaga irendaga gũka yothe no rĩu tũrerwo tunyibie delegates na kĩama gĩkuo Jubilee na mũgwĩtĩkia rĩrĩa president Uhuru ekuga nĩ aroka Kirinyaga mũcemanio nĩrĩo mũkamenya andũ kũrĩa ground Jubilee kũu nĩkuo andũ marĩ na Jubilee ikoya ite ciothe Kirinyaga thengiũ mũno no geithia andũ a Kirinyaga ona agĩcokanĩria ndĩrenda tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na Jumbe na ndĩrakĩmenyithio nĩ ũndũ wa ũgitĩri kĩgomano gĩkĩ gĩkĩrĩ gũkorwo gĩkĩambĩrĩria koguo mũmbi wa Chegeni tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrũgamĩrĩra na kĩgomano gĩkĩ ũrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkorwo gĩkĩhanĩka nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twagĩkũrehera na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Ngong Race Course no tũguo agĩkorwo ũgĩthikĩrĩria Jumbe na nginya maabitha nene thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee hena maũndũ matiganĩte marakorwo makĩgweta marĩa tũragĩtanya megũkorwo makĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ wa mbere akĩrĩ tũragĩtanya hihi minister wa tene Fred Matiang'i ahota gũkorwo akĩneo tigiti wa kĩama kĩa Jubilee gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ na kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩ tũragĩkorwo tũkĩmenyithio nĩ megũkorwo makĩanĩrĩra kana nĩ megũkorwo makĩrũgamia hũranĩri thĩinĩ wa iturwa itiganĩte nini thĩinĩ wa ithurano nini iria igĩtanyĩtwo gũkorwo igĩtabanio ica-inĩ ikuhĩ na makĩria moguo nĩ tũragĩtanya mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri ĩgiĩ mũrũgamo wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria moguo tũrakĩmenyithio hihi kwahota gũkorwo gũkĩyumĩria kana gũkĩanĩrĩrwo mogarũrũku matiganĩte ma ũtongoria wa kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ no macio mothe tũragĩtanya gũkorwo tũkĩamũkĩra kuma ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa kĩama gĩkĩ na ũrĩa nĩwe president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta maũndũ megiĩ atongoria a mũng'ethanĩro arĩa magĩkorwo makĩnyitanĩra na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee tũrakĩmenyithio nĩ hihi gũkorwo makĩaga gwĩkinyia thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ũkĩririkana kĩama gĩkĩ gĩkoretwo na macira matiganĩte igoti-inĩ megiĩ mũmbĩre wakĩo na igomano ta ici iria makoretwo magĩtabania koguo mũthenya wa ũmũthĩ marenda gũkorwo makĩrũmĩrĩra watho na nginyagia ũrĩa ũkoretwo ũkĩandĩkwo